Kiapa kama ukitaka kanya makima. Huko unatembea aje? Hapo tunatembea tunaenda hapa Kirinyaga Road. Rui. Dudi. Hakuna kagu unajia. Jezi rakiuma giko igo kataoni. Na angema kauma ke, marumire ke, angema kauma na goko thika nginya Nairobi. We just walk here. Take kwandamana twako tukiandamana. Turi undu aya kuria njoke ndembe. Ha ni ritho iniuru. Kantu kageria. Ona ndagicuthiä tigane nyumba ĩno ingĩkuonia tũikarĩrie Kirinyaga ha Kirinyaga Road ha rĩu thĩna nĩ kĩ ũthiĩ ũthako nĩ ũgũthirwo ũrocemani nani na taũni nĩ thĩna tĩtĩ gũthiĩ ũguo mũkĩte tanga ona mũtiraria mũrũri agĩthiĩ gatagatĩ wanyu na Madam Soga katoka kwa njia kwani huoni no wega kũu nĩ kũgĩtoero kiumaga kĩa andũ aingĩ Henry Dangote ena mũndũ wa mainĩire akĩina rĩu akoiga atĩrĩrĩ waigua kĩhũni thenga nĩ tondũ ti wendi wakwa ngũha kĩrĩko kana kũringana ikonoguo mawabici maitũ makoragwo matiganĩte he mũndũ wabici yake nĩ hau ũngĩ nĩ angĩmendagia magoti harĩa Kirinyaga Road harĩa cero hau ũguo maguthi magateithatũ ni ndirakaraga iyo nĩ wabici yake nĩguo koguo o mũndũ nĩ arĩ wabici yake na he mũndũ ũngĩthiĩ ũremwo nĩ kũruta ti kwa andũ othe he mũndũ ũngĩthiĩ kũu aremererwo azin o mũndũ he harĩa ahotaga he mũndũ ũngĩthiĩ na he rĩmwe nĩ hinya wa thĩna na no wega na nĩ mwarimũ wĩraga nĩ maũndũ marĩa ndaneka no nĩ ndugano na ndieciragia no maembe no uweri niko sasa basi kwa samari ihenya unataka ngapi na nyeni dili koma nisha minaji na kafishi kwanza icio rĩu icio nĩ ndagĩka nĩkĩ kĩgĩthatũ na gũkuonera ũri ũgĩrĩte kĩrĩa maembe na gũkũ kĩrĩa sasa he mani heho yahũthire matirĩ yariga ndakinya ũmwe ndagĩrĩte ndaumĩte harĩa ha thamaki ndagĩrĩte maembe makĩrĩa kwĩtagwo atĩa maragwa mbombo mwena ũcio rĩu ndaumĩra harĩa ha thamaki nĩho ndaitwo kuoya kai makĩrorire gĩũka na gĩtirĩ gĩkunĩke igũrũ nĩho mwe na ndirĩ na ngari ngĩikio maembe makwa thutha wĩra wanyuire niĩ ndahũrirwo nĩ heho ngĩigua mahĩndĩ koguo twĩkaga ũrĩa twĩkaga nĩ tondũ no nginya wĩke no nginya wanjie handũ na ndia complain ni andio hĩndĩ ĩyo nĩ ngoka kũrutagwo ta njĩra rĩu nĩ woyo koguo mwathani nĩ aturutaga handũ na ndũĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgathiĩ kĩra na ndiamenya how about tomorrow nĩ njĩte nĩ kũndwara na gũkũ Massachusetts mũthenya ũngĩ Boston na gũkũ Boston abo tarathiĩ Boston wambĩthiĩ bungu tũkore tũkomoragi no mama mega ugĩte no ndiĩ ya man of the people yo mekaga maginya kũu no me I can't change ona ndio commander kĩũria ũrĩa kĩũria Jicho Pevu kũrĩa Jicho Pevu yathire by the way mũndũ aingĩra kĩhiko kĩu nĩ athiaga ũrĩa ndakwĩra ũkarekore nĩ ndĩratũmũrĩkĩra gũkũ agĩtwĩraga ati fulani tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa haha tũigĩte ũmũthĩ nĩ tondũ wa rũciũ tondũ you never know twĩ moko-inĩ make na no ũrĩa angĩenda nayo sawa atucokie ngatho thaithathia Ngai thai nĩ twagũtĩĩa we Ngai mwene hinya wothe o we ũtũgĩrĩte igũrũ mũno twiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rũngĩ rwa kĩrathimo watũhe tarĩki 2 mweri wa 7 nĩ twacokia ngatho ira nĩ watũtindia oro thayũ ũtukũ wa nduma nĩ watũmenyera na watwarahũra thayũ nĩ twagũtĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai rĩrokineneha twagũtĩĩa igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mothe ũtwĩnengereirie mwathani ona marĩa tũtanyitĩte nĩ tũĩ no ũgũtũhe na tũtirĩ na hinya wa kwĩongerera gwata rũciũ na rũmwe rwa thĩinĩ wa mwĩtwe itũ mwathani nĩ twakwĩhokera mothe na nĩgetha ũtũhingĩrie twanengera na mwĩrĩ moko-inĩ maku na nĩgetha ũmũrathime na mwĩke wega ũromũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrwe o ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ wega waku ũtũigane wona ũru wothe ũtũhire thĩinĩ wa Kristo tũkethagia Ngai. Alright, good morning mwĩroreri wa Kameme TV tarĩki 2 mweri-inĩ wa 7 tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtirithia matukũ na tũkĩmĩranĩria nawe gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV Gĩtũro Nzizi mwarĩ wa Ng'ethe karibu sana tũtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ na thabarĩ ĩno ndithanagia na gĩteng'a kĩa Mũrang'a maina kĩhũa mũcera wa mbarĩ ya Mũtawe
mere maathani ndo mwangi nake maina ni hauguo no ni akiuga kuma kuria county aitaga kuria Murang'a wathi hari akiharo ingai kuruke hari agaturi uthii nginya hari mukure wa Nyagathaga bas ukuria nonyo ni tukiaraniria rona hari okini no twende kumenya ni hau tuwa ngari itari namba ni yake angimaruga ya muici nya angimaruga ati ni njeru no negio kae njeru ri utanaheo number plate ya Kenya ri mundu akia number plate ya kiria cia yandi ni makiite namba ni makihe namba mundu ni mundu eite kana ni aya kana ni akiria kana ni ici njeru na ikiria ni tore kiri ko heo iria digital andu othe ni mamuvire riu ino heiria cia kisasa na irona utakiria ndo tali gani iro ni maundu mangari wera thina kego hinya ukwara toima NHIF to thie chief go guthia ni NHIF atiga kurutani ira kwa twikire mutathara ndo guthira wa NHIF nginya uyu mweru wambie kuruta wira riu uyu mweru raje kuruta wira ri mambiririe kuyandikithia koguo nima ta tutari ho nima yanjiriirie ni ya tondu yandikithitie ithuĩ tũrati gũkũ tũrakabwo nũ na kumishenia gũkwandĩka na kumenya nũ ũranyandĩka ngai ũragara kumenya ngoro kamba maganda hĩndĩ aragia ngaigua mũndũ onaga kamera-inĩ akĩaria ũkaigua ũrakarire na kĩguo na majenzi nĩ mokĩte nĩ maratũma maũndũ mathiĩ raini nĩ tondũ kĩũria gĩtaracokagio mũno nĩ kana kandi ĩno NHIF no ĩgũthiĩ na mbere kũruta wĩra tũgĩetera kũingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa cio na kũrarĩ marakirĩte nĩ macokeirio rĩu rĩu ira nĩ maracokerio gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũguo reke tũkĩone gũgũthiĩ na health care reke njuge is very very expensive mkĩhumo rĩrĩa bũrũri ũyũ tũkahota kũhe andũ urigitani atana toreke ngwire kurigita it's an expensive affair actually so na nikio igwaga taru na mugikuyu no menye gikuyu na ari wa tene ugo ni onete kuri augire kuhe maundu agirwo gwitigira na kura na ndwari ni maundu maya na sira na dikusi ni maretiga kihiko no reke tumanebia ni todo metiga kihiko ni todo wa masira yo iko imasira itwira Zakeri akora thini wa M-Pesa 317 hash ugacoka ugekira 70 shillings to 1000 Kenyan shillings ugathura between box number 1 to box number 5 ugacoka ugawathura ni ugukorwo wi muhotani na ririkana gutire mundu utakiri na shekeri ciake kugwo wahota gukorwo ukigeria *317 hash between 70 to 1000 Kenyan shillings na ugathura box number 1 to box number 5 kiria gikenagia ngoro yaku ugakorwo ugikioya shekeri icio ci hau gathanduku-ini kau gutiri undu gutiri andu actually to so gutiri mundu tare muhotani ni tondu ti box ino kana ni irahotana box icio ni cina kindu thiini gukuringana na muigana wa kiria kiri o box yes kogwo is the amount that matters kabisa kogwo no to maximum of 500,000 yes ubone kwageria munyaka wako you never know na tuli kirio hau no utwaririe mwiroreri yes we have a mwiroreri from Turkey good morning kuma kula kwa sati cia Turkey yes Benyox Vanika agwetwa tendo wewe Benyo na wa Jenny Maina ekuria Nyeri taxi live na mundu gwitwo Collins Mwangi Ngure ekigumo muthithi Sami wa Naivasha dakiri kuria Mirera Naivasha mundu gwitwo kijana msafi 019 Karatina na mundu gwitwo Buda wa My El Bagon College Inland haya business communities in each town should protect their business haya uria umuthi niguo ni nogan iyo ni pseudo iyo ni aria mekira cia kiria thaici tikwega wewe wa pseudo eri Susan Kuria kiga amen itwahoya twagicokia ngatho na muthani tugitongorie gicanga kia mami ekuria matundura kinango Nyandarua Nyandarua riria mutungati riria mutongoria wa bũrũri araragia ni ugire riria thiete China ni ndego cietire nao andu a Nyandarua mathondekerwo bara Anagita when I went to China Nyandarua right na kirieno speech I'm not sure no to mena swimming pool mawe mai ne mabe matufire abai muthambire
Ai gatetua duati wa mugoiri ni wa mumenya gatetu gaithika irucine twageithika muno na mundu gwitwo Charity Jerry Maua na mundu gwitwo John Magi na mundu gwitwo Naomi Mwangi twi hamwe muno ucio akoragwo na Aroko na Eric Batika Naivasha na Mary Hector ndakiri kuria kwanyu kuria gaturi mwana Kiamuri ni hega yes ni die na Eric Batika ndona wa muona ndamuona na maginya mwena uyu me arwa tumora huri makanika mothe ma garage ya ka mothe ka nukora huthira ki tondu tana sotwo ni ka handege ni geguka atikagirira ni mucino wathuka kaiga ni karacoka round tu ndu ni gucamukora samuka Sirokubo Seeds ni akugeithia araiga good morning Maina Naivasha hatuna nini neno tuna TV Mutaruti Dr. Kelvin Monene Karanja is here. Kevin. Yes. Lakini wale nini ba wa itothomire nake mbere yako hanina kirathi giki. Okimwe. Yes. Good morning rekiratha ekina gofuga thara Kirima village. Aukiririo baba wao Gadu Mwaura na mam Dorere na Wajiro wa Mamika bro Livingstone Dorere na Kirago Dorere ni brother yake. From Dr. Kelvin Monene. Oh yes. Agezi mamu wao tondu ni mura twatho mama muo kanitha. Kevin igethire mamu wanyu. Ageithike muno makiria. Yes. Ororia tiri ni munyira wa mukagira thashiga. Tukagira thashigana. We ukagira sigana. No ni gukurigana midada na midugu dikiraga tha imwe. Midugu kugonga brageti na kutoka. Be hakuna baba bigi na bragadi. Hakuna. Ni njukirite njerairwo muno. Na hende ore njerairwo ni 10. Kugo ingiokira wega ni kenda na nuthu. Ingienda kuhoera nginya bururi na hoere aciari na arata. Ni kenda. Ugakihoya nuthu itha. Gukuringana kwa maita maingi undu hoyaga. No ketu no. No wakwira. No wakwira. Mindu kwagira bururi na neighbor maita maingi. Tondu ndamya ukagira wasi. No wakwira. Asa I don't. Ni gukuringana niwe as kwaja kiumia gikianjiriria ni ukoragwo na energy o uria kirathi gigithiraga ri no gwikaga athia no ni tugeragia mahoya you can pray anyway ona no ho githina njira by the way but ni kwagiririe no gukorwo na ihinda riria uyite ria kwaria na mwathani waku na handu ha kwaria nake no thikaru mugathini ona yes ona uga ni wardrobe kwihingira kana ni riko kana niko ino ningenaga ni mwathani tondu ngai no yo thage guthekerera ni mathina maku tumutoragira ku turi ithe ngai ono kai no ni sake ni mwana ngai no mathina maitu ni gitumatora guothe kwi mwathani na nginya murena munini nikio turi gukumenya turi value but most of the time I feel like twago no gukorwo tugicokia ngatho makiria muno handu ha kuhoya ni tucokagia no reality ya muturete muru ni akinya handu kera mwathani ngai ni urajigwa ndugurigana mire wa metagwo mire wa Erikana hana ni hana waturagariraga nginya muhunjia kimurie weka kai muri riu kaire kiwe na my sister ndutigate kama gakonyanyihie kidogo karufu ona karufu kaji yokoro kuotene kamfinyo sio mvinyo akimwira we si upunguza ikitu bwana unalewa kwanza ni mrembo unafai kwa ni yeng awe ni bad akiwa pasta tafadhali mimi ni direta kwenda ukeba direka ukeba kendo ni bathenda ugo kwa mwathani no kuo ona tona thina uriku tugiage kwa mwathani nowe murata mwega kabisa turatherera chamwagi ukandwa kiigu na mundu wa matagi no nginya atangathe arugarugitio ni bara nikio ratutwara uguo kijana wa mwalimu rore giti
Nĩ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩrwa tũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ tondũ waku we na inyuĩ mwĩna thĩna wa mĩtambo ndeto ĩyo nĩ ĩrarorwo na nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sete na nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ chonjo na nĩgetha tũhote kwaranĩria na kũiguana. No ũngĩthiĩ kũrĩa kwa Facebook no ũkorwo ũgĩtwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV Kenya twĩ live mwena ũcio na nĩ njũĩ maũndũ no magũkĩagĩra gũkwagĩrĩra. Twĩna kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe tũgũkorwo tũgĩteithania nake rĩu twĩrĩgai na mweri mũkũrũ by the way karibu. Ingira nayo woi kwĩna mbaa ta kĩndũ kĩngĩ nĩ ndirikanaga matuko ma tene rĩrĩa twakũraga you see na ti tene no nĩ tene nĩ tondũ gwĩcia global ĩno ĩretwo global warming na maũndũ ma climate change ndĩarehete mathĩna maingĩ mweri ũyũ wa mũgwanja twathiaga nginya thukuru gũkĩthuthuaga nona gũthuthua nĩ kaheho rĩu wathia gũthua karũthuo kaheho biũ nĩ magego makĩinĩ ona ciara waiguaga ta cigandaga ũguo cigandĩte ũguo wacenjirie maũndũ nĩ magarũrũkire nĩ ũndũ wa global warming no kũrĩ ona heho na by the way tũkĩambia rĩ ndũkĩre chamwatuonie katuni twambĩrĩre na katuni kĩmageithia nĩgetha akorwo akinya hau kena handũ kararia ma hena rũkararia ma he handũ kararia ma rĩu ndũkĩambe wamũkĩre ngeithi cia Wanyoika wa Kũng'ũ kũrĩa Kakamega na arĩa makoragwo nao kũu mbarĩ ya mũthũngũ mageithĩke na kama wa Texas nĩ arakũgeithirie ndamũgeithia na arĩa harĩa 87 Texas kinyozi 87 kabisa no rageithio nĩ Karoki Gerard arĩa harĩa Ola Energy Bottles Lounge na hena mũtumia fan witũ akoragwo kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ Gatitũ ka Nyĩrĩ Rosemary wa Ngeci wa Thindĩu onake akĩgeithĩka atĩa mwĩtao Rosemary mamu witũ nĩ maitũ witũ nĩ atwĩroragĩra rũcinĩ tũkĩra tene ũcio nĩ mũndũ wa bata nĩ tũcokagia Gatitũ Nyĩrĩ aranjĩrire no gakĩngeithia ona niĩ nĩ githĩka mũno koguo githĩka maitũ nĩ arutaga wĩra mwega fans by the way nĩ mekaga wega tondũ nĩ matũheaga atĩ ũrĩa tũkugaga kana nĩ tũrauga wega kana nĩ tũrama educate kana nĩ tũramateithia ũcio nĩguo wĩra wa mwĩroreri ũcio nĩguo wĩra wa mwĩroreri agakũhe feedback kosa kurutaga rĩmwe akũrutaga ngia atekũmenya ũngĩka ta ũrĩa rĩ ũkamenya hau rĩ wĩna gathĩna fulani ndakũhithaga no hĩndĩ weka wega nĩ akwĩra thikũ ici we upload nĩ mũrari ũrĩa kũrĩ na nĩkĩo twathiĩ gatuni ka namba 10 jamu kĩtũrore nĩgetha tũkĩaria ũrĩa gũkĩrĩ gatuni ka namba 10 nĩ ngathĩti ya People Daily tũgĩtwarithania kana tũgĩtirithania hana kijana wa mwalimu kararia kana gatwĩkĩrĩire mbica haha thaka mũno nĩ thaka okay nĩ tũthiĩ njetereire jamu rĩu nĩgetha akorwo atwĩkĩrĩire ndeto ĩna mũndũ wĩ haha ndiũĩ ũyũ mwena ũmwe arauga praise God mwena ũcio ũngĩ praise my government rĩu tondũ pulpit-inĩ rĩ ndarakĩoneka nĩ mũnene wa kanitha kana mũhunjia rĩu aramera mwena ũyũ praise God agacoka mwena ũyũ ũngĩ agakiuga praise my government nĩ ũrona nĩ anyitĩte kĩrĩkanĩro mwena ũyũ naguo mwena wa ũmotho rĩ ena mbeca ciretwo dirty money rĩu mwananchi haha ũyũ nĩ wĩtagwo Wanjikũ Wagio rĩ Wanjikũ rĩ aroria atĩrĩrĩ is it politics in church or church in politics which is which no ndetwe no rĩ na Wanjikũ nĩ kaga nĩ kũria rĩ majenzi nĩ maracenjirie maũndũ mũno makanitha-inĩ na nĩ marekire wega tondũ kanitha nĩ yorĩire rũrũ yayo no menya rarũire nĩkĩ tondũ no thirikari nĩ yatũharithia mũno ĩgĩtũtua beggars na rĩu ahunjia nao rĩ magĩkĩona tũnyamũ tũtũ tũroneka twega kuma mwena ũrĩkũ kuma mwena rĩu nĩ thirikari ĩtũhe mbeca twĩyakĩre kanitha ona kanitha githĩtie gĩakwo nĩ acirika githĩtie ũrĩa akiuga rĩu no to hake gĩakwo atĩ nĩ mwaka ũmwe na kanini ke hau mũtithomere o hau mwaka gĩoka hora andũ nĩ mathiaga companies mũkauga mũgathiĩ rĩrĩ makanitha maingaingĩ angorwo nĩ gĩkira gũgakwo kanitha angorwo nĩ harĩa hangĩ
to muhaka ate muthie handu hamwe muri inyuothe nigetha mwake building ya milioni 20 na tena ri ukoraga ni yagiakwo no kuria community ri raikara around kanitha yo ri they are very poor kwina orphans kwina Isaiah 58 yogite kanitha ni yake no gya tucoke role area kanitha mathome ahunjia mathome Isaiah 58 macokererie ruwe mukaro mwena wa kanitha-ini wira wa kanitha wari ciana cia ndigwa cia ngoriai aria mena thina na weyo ni ururira maheirwo na merago kuhinga kuria kwa mani ku na korora prisoners ni andu igana meriga prison kumarora tuherere mbica teno tuherere mbica teno tondu riu kanitha ni tera huthikaga na money laundering andu maroka andu maguka gucihiria ku na no metagwo fundraiser riu ikanjitwo ciothe riu tikoya riu andu ni me sustain tondu angikorwo micii ni tureka austerity riu ona ku kanitha-ini ni gwika austerity na mutetie tu nioketa mushirika tondu no tukumahuthira no ni mundu nioketa mushirika tondu no na riu he mundu tigane kuringa uturigana mundu he ari umite he mundu reirwo kanitha uyu uria waetwo tunginya utinde ukihurwo kamera na ki ukorute tunginya tutarithie mbeca nginya tugande ni gutaratira meko irutite ruta kiria gia kirathimo twake kanitha kana nyumba ya Ngai kana turute wira wa mwathani na tugithi kuona cio Zaka aroiga ni tuthithie tunginya tuhurwo mbica atom ona maundu maria maingi mundu ekaga ri utaki guoko kuuri ukuramenya uria kwa motho gugwikaga niki ona hakiragwo nigetha twirathimirwo no ru mbere-ini iyo ni uria Jesu augaga it has become a den of thieves ukora utia kwega koro ni arokite angirokirira kiboko kiria andu agimaikagia nja atano kamwathani ni tuthondeke haria hagiriire guthondekwo tuthie ringi karatathi kana namba imwe ngathiti ino ya People Daily karatathi kana namba imwe kararia uhoro wigie greedy MPs get hefty salary rise na turerwo a day after President William Ruto gukorwo akiadmit insensitive state spending na gukorwo akitikira demands cia young Kenyans cia gukorwo agiscrap some offices turerwo house leaders awarded more parks kaundu kau ri na riu urari gwatiri kwanza karoka riria ningi guthukire baziri kuongerera cumbi kironda-ini maundu ta maya ari githimo mararegwo ni migomo maya nimo riu ni urona aria marongererwo ta riu mundu wa mbere ni speaker ni kuongererwo ngiri cingihinga igana ri kindu riu ongererwo cia kinga ici majority leader na minority leader ni mekuongererwo ndu urari 1.2 ici ni cia speaker Moses Wetangula na Amason Kingi neno riu umenya atiriri na nui no maheko allowance maheo mbeca ici ni macokaga makaheo sitting allowance na he hindi twiranagia atiri tondu mundu uyu athurirwo arute wira ucio wa registration na oversight na uria agithurirwo ri araheo allowance ya guikara bunge niki no rindi ni murihe mucara riu magithitimo maundu maria marakirakaria andu riu ni makiongerera no ni ndona ti muru na manana make na hindi no ri protesters marauga we need to reduce these salaries ciuke ta 200,000 other MPs will earn na he hindi ndiyuragia atiriri rimwe kihumo tuhuthire muhano wa private sector guku ri no ugurirwo ngari ni mukwandiki ritiwe we hangagia ukagura ithuĩ tumagũragĩra nĩkĩ na me wĩra nĩ mũndũ nĩ ararĩhwo mũcara gatangĩthi kũrĩa bengi-inĩ oe mbeca ta arĩa angĩ agũre ngari na agekĩraga maguta no mũhaka agũrĩrwo na hĩndĩ ĩyo rĩ cirerwo ikũgũrwo njerũ ta iria cia Gachagua ireragwo ikũgũrwo njerũ na iria ciĩrĩga kũgũrwo ciragũrĩtwo the other day ti gũkũra ikũrĩte no nĩ cirendwo igũrwo njerũ na icio igũrũ matwaraga na thirikari kũrĩa ũngĩthiĩ yandi-inĩ ciao ta gũkũ judiciary rĩ ngari cihũire yandi-inĩ citaratwarwo ona kama mangĩgĩci auctionaga cigakĩgũrwo mwena ũyũ ũngĩ wa private sector private sector magũraga ngari ĩmwe tu yao ya wĩra mũndũ ũngĩ ũrenda ngari egũrĩre ũgĩthiĩ wĩra from point A to B rĩ wahĩtwarwo na ngari ya kambuni kuma hau ũthiĩ gwaku na koroka wĩra rũciũ nĩ wĩre nĩ wĩrehe tuiguana ndeto ĩno ĩgwĩka atĩ tondũ this is very wrong rĩu head of state nĩ erega gũkorwo akĩregana na proposal cia nyongerera ya mĩcara
kahinda kahĩtũkĩte na niĩ ndĩreciria noguo ngũthiĩ tondũ rĩu ngĩcũthĩrĩria harĩa kĩanda-rĩ ndũĩ nĩ yakorirwo akĩĩranĩra wabici ya first lady na second lady citikũheo mbeca ona ya mũtumia wa Mũdavadi nĩkĩ atanamĩgweta rĩu ũretwo thandi tondũ nĩ yakĩheirwo ngwĩciria marĩgĩthia first second third Ruto to collapse first lady BP spouse offices nacio mbeca icio nĩyo atware thukuru kũrĩa area feeding program rĩ ya ciana rĩ nĩgetha mwana wa Turukana na wa Nairobi mahane nĩ maigana rĩu feeding program nginya capitation itirathi no ngathĩtĩire rauga atĩ mbeca nĩ nacio ici cia CAS cirendaga kũheo rĩ tondũ nĩ tweheria rĩ nacio nĩ itwarwo kũrĩa JSS nĩgetha mwandĩke arimũ acio 26,000 permanent and pensionable koguo no tũhote kũnyihia big names to lose out on nĩ marĩtwa marĩa ma CS arĩa mahetwo kana thikana mbemwe harĩa rũgongo rĩu we mũikarĩtio haha thĩ mũkũrwo gĩtĩ gĩa CS ti kwega oro na hanini tondũ na ndũĩ nĩ mahetwo nginya nĩ igoti rĩarũgamirie nĩ igoti rĩkiuga na nĩ ndũrĩte ngwĩrĩte atĩrĩrĩ position icio ciarĩ irigo nĩ ta ĩno ya chief minister anga chief what etagwo atĩa nĩkĩo aheirwo ũyũ Mũdavadi cabinet secretary prime what ĩyo ti nĩ irigo ndĩrĩ ho katiba-inĩ ona Wanjirũ nĩ ahetwo gĩtĩ nĩ ahetwo ona Sosioni na Njagua kana nĩ manyua maĩ no rĩu rĩ tondũ nĩ gũcenjia tũracenjia rĩ tũrutanĩrie mũigua na mahira rĩu tũcenjie guothe na mbeca icio irongagĩrĩrwo office of the president cia kũgũra ngari na icio irarĩ ciakwa deputy president's office cinyihio nĩ icokio mwena ũngĩ ũrĩa ũgũtũteithia ona kabaiga kĩrĩhe rũni ithigarĩ heroni andũ oko mabilioni ile mweto hiyo rĩu thaa ici rĩ nĩ kũnyihia mahũthĩro o ta ũrĩa ithuĩ mĩciĩ tũranyihia tondũ ona ithuĩ warora economy wona ũrĩa ĩrathiĩ rĩ ona gwaku nyũmba rĩ wanjagĩrĩria kweherera indo imwe kwa nyama itirĩrĩa kana ũkanyihanyihia imwe handũ ha kũrĩa nyama maita mana wiki rĩ ũkarĩa merĩ kana ũkarĩa rĩmwe ũkanyihanyihia kĩambia weekend okay Gachagua nĩ araririe karatathi ũka namba 6 araugire atirĩrĩ inyuĩ ambunge inyuĩ mwavotire yes please arama advice to apologize to voters thiĩ imuherere mũingĩ aragĩria kanitha ũmwe kũrĩa Kaplong kũrĩa Bomet na arakorwo akiuga atirĩrĩ 7 MPs ndio na ngoringi nginya kũu Bomet watina kinya maretirire thĩna wa onirĩrĩ nĩ kana mũingĩ nĩ ũkũmaigua tondũ nĩ ũraririkana marehũraga gĩthũri mararĩ na rũtũrĩko rwĩho mararagia ũru mũno na ithuĩ kana makĩrwo nĩ Kenyans rĩ marerwo maũndũ maraiguĩka twĩ haha kĩhumo tũtũraga tugaga economy ndĩrathiĩ wega rĩu nĩ kwagĩrĩirwo kũnyihio trip ici ithiagwo anga benchmarking rĩ cithiaga gwĩka atĩ angĩkorwo nĩ mũrenda tũrĩithie matumbĩ na magĩe mbei rĩ no mũhaka mũrĩ tũikũrũkĩria irio no mũhaka mũrikũrũkia thitima tondũ GA ĩrarerwo nĩgetha ĩgakũrerekie rĩ ĩrarerwo na indo icio mũngĩeheria magoti maingĩ ma thitima ĩthiĩ thĩ na mwĩtĩkĩre nginya independent power producers magũithie mwĩtĩkĩre nginya mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũgenerate ũngĩ thitima agenerate endagie matũũra-inĩ thitima yagĩa raithi rĩ tũgũgĩka production Donald tucia tumadakare no itana kwĩra ũhoro wa rĩu magĩgoka apology ndirona ta kũiguĩka ĩyo apology tondũ ona thaa ici angĩ no marehũra gĩthũri mũndũ nĩ agerie mũndũ nĩ athiĩ nyihie kũrĩ andũ ake niĩ no ndĩmeretaga Gachagua rani thiĩ wĩnyihie wĩtĩkĩrwo Gen Z mareta na fellow criminal nona kana thika namba 5 turarwo ma Gen Z nĩ magũkorwo magicokereria mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ na turakĩrwo Kenyans are expected to be back on the street today to protest against the finance bill 2024 no finance bill yagithire rĩu wa ũndũ wagithire na turakĩrwo ma Gen Z maya arĩa matakenetio nĩ president nĩ ũtongoria wake nĩ mehĩtĩte atĩ no megũtwarithia na mbere mũrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa aramithi reke ngwĩre thĩna ũrĩa mũnene wĩ haha nĩ tondũ nginya president akĩaria rĩ ona nĩ arerwo andũ arĩa megũkũ rĩ matingĩgwĩtĩkia tondũ warutirie kũmahenia o tene rĩu rĩ angĩkorwo 90% ya maũndũ marĩa ugaga nĩ makũhenania rĩ arĩa megũkũ matiragwĩtĩkia koguo ona wamera nĩ ũrawithdraw bill
na mbunge gutiri marona abana ona hau ni uratuhenia nginya he umwe urathire igoti-ini aheo interpretation kana bill ni mani uguo kurathi na arauga na we igoti uge nginya parliament yitwo nigetha bill uyu tutigirire ne yakua ki kaimana ne yakua kaimana na tondu ni moe ni mahenagio ri mageciria tokorwo hihi riu gugucoka kwanjiririe kureho amendment wone amendment ya VAT Act wone amendment ya Land Act tere irarikuo nigetha freehold irihirwo wone amendment ya reho ringi ya customs wone amendment ya reho ya gucokia kiria maguta ciringi 7 mukomeni arendaga kugo kwahota kurehwo tuki tu amendment to ni juyo na riu ni maraikara thi gucorera a Kenya nigetha magoti maria marendaga no marikate no maricoka ni uregwire president akiuga riu ona gukomba kabisa akombe trilioni ngima ekuihuria ngima trilioni riu ri maya nimo maundu maria matarenda kuigua tondu Kenyans mararigwo atiriri we no mbeca urahuthira githi ndarahakire state roads ciothe kire weru araciaka weru nigetha riu wira wake ni gutangata jadare arakanja no korwo no arenda guthie na thia na delegations nene na waya angi makamurumirira kuria kwa county assembly no guo magavana no guo ari angi gutiri mundu utarenda guthie America na Britain na kuria kungi na turamenya niki mundu aragira na mbeca cia muingi riu mbeca ici ni haria nguririe atiri andu aya matingigurira ngari matingikirira maguta makina tuindo twega makire na mbeca icio ni nyingi mundu raheo mbeca icio ri aracoka agurirwo ngari na aya majority na minority mundu ena ngari ta 5 na ciothe no iranyua maguta kuguo andu aria maroria ciuria ciatiriri inyuĩ ni murona uria economy hana no mutirenda kunyihia muratwira tutaiteni belt ati turumie mucibi na nginya mucibi guo mwenye tutire hende inyuĩ ni marima murararamia this is the question na haha niho riu nginya integrity ya kanitha iroragio kiuria tondu inyuĩ ni mwanyitanire riu ni mwahikanirie kanitha na siasa mutwarana atia no kanitha Alfred ni kuretwo ni wiki igiri ikiyumira no to ukurota mundu gwitwo Anthony Muheria ri actually ni maintainite ga process ga gukumithia thirikari we ni aratutetagira ni arakoretwo muno makinya na muingi there's some anyway matarakoretwo mwena wa muingi by the way kundu kuingiona Catholic nio mari mbere kurega uhoro wa politics thini wa pulpit ciao wona woka matiri no uhoro nawe we wikare ta mushirika by the way ndanona nginya president former agithie Catholic akaingira aikara andu nio mari muona no we ndauma no niguo kwagiriire andu aya ari ake ni maharagia muno maturaga microphone muingi ta riu nikio wonaga ati ni marahenania muno tariu korwo muno maikare thi ta Kibaki mundu akaruta by the way how many times waigua Kibaki akiaria na waruti project nicio ciaragio na hindi akinyiria akiuria atiriri mundu uri utarona project ihi ucio no maitho atari tondu wira ni ureka ati ni ureonania no riu aya ni maririe muno nginya magakuboa manyanyihie miario na matiroiga the right things ni maheni okay tugithira mbere na ndeto ici thini wa ngatheti-ini citu karatathi guka namba 5 haria kianda he kaundu ndirona keho na no wega nguririkanie ndio na thedi tugithie na mbere na kumurika ndeto ino yothe na o mundu wothe turatwaria na non season ni muhotani gukuringana na ni box iri kugucagura na kire githini wa box iyo hinya star 317 hash ikire ciringi 70 nginya ciringi 1000 uthagure kana ucagure box imwe hari ithano na wa gukorwo kihotanira nginya kigina kia 500 hinya star 317 hash ikire gatagata ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucagura box imwe hari icio ithano na ni gukorwo ikuithanirie maita hau na no ihotanire nginya ciringi 500 tugithie na mbere turakirwo horo ye president Ruto na akorirwo agitikira pressure ire koretwo ikimukora yegemainie na gukorwo akiomba kamiti ya ithurano mihaka IEBC na ni araikorirwo akiuga ati na gukorwo agikande toyo o ta uguo na ni kwa hinda ria thiko 10 ni atuthondekere githi ndikwiraga twina crisis tungigia na crisis tungirora ku gutiri by election ingikuo gutiri githurano kingikuo
koguo ri twigite handu tungithondeka crisis na ni rimwe nyonaga ta yari deliberate itoe yakiri ya chief k ni a constitute nigetha riri MP aria matakenyetie a Kenya ri mahote kumacokia gicagi mathure ma MP angi aya tondu kuikonirwo president ya do ya ABC ona he wira ungi agiriwe ni kuruta witagwo delimitation ya constituency boundaries na ward boundaries koguo ni uke nigetha irute wira ucio tondu wagiriwe ni kurutwo mwaka uyu ucio ndwagiriwe ni gukira mwaka uyu matio tutwara ya mare na nigetha haria ona tungi impeach president ri ndui no tugabatara gutwara motion iyo kwi ABC kana ona tungiki impeach uri ungi tuku impeach tondu ni koroneka ona maikara no mari impeachana no mari tindikana no makemenye yothe hatiri mundu turehoka kabisa kathikana bainyanya karo igoro free gukorwo magitikirio kunyita kuhold kana kuhingira students for 3 days na nigotiria kule mwana wa Eldoret na riria kurio rigitikiria rithi gukorwo makihingiriria arutwo a university ikuma detain for 3 days aria arutwo 15 na aria marakorwo kana makorwo makenyitu magikio ngono ni tondu wa mirurungano iria yathire na mbere last week na ni marakanire marauga o matire handu maire kana magithukia property koguo riu is upon the state kana prosecution makionania evidence makiuge nitweka atia tuonire nitwe mathukirie mari kuo Oscar ria ahingire kirabu ni arahingire na ndirona arandikite andu a Uganda airitu a Uganda nio marari what do you mean kirwa guku maracokirio Uganda ni arahingire no andu reke tuge atiriri tondu maundu maya ni MP had brought from the neighboring Uganda workers female workers the MP had brought from Uganda na twirane maandamano maya ri mena ruhiu miena iri andu aria muguthie tigai ku inconvenience aria matarenda gukorwo maandamano-ini mutikahure property ya mundu tondu ndina Gen Z ona riria mambiriirie migomo yao twacemanagia nao matiari na thina o makuaga tu na ningutariirie haha na makerana starter pack ya maandamano ri yari twikire kindu kironania we maandamano ucoke ukue mai ni undu wa tear gas toni tu borithi no iriuka ucoke na mai maume ha kabagi-ini gaku mena kamangi bagi makuaga uke na maandamano maitu ni peaceful ona gutiri kuoneka maandamano ta maria marekirwo ni Gen Z riu aya mara infiltrate ria marajia kuiya na guthukia ri acio riu nio matariga riu ri koguo property itiagirirwo gucina indo ni igitirwo andu marathira maguru mahe ndakumujoi demonstration ona mufia ari utari armed mufia ari afatithagia ki wiririte koguo reke mundu ya wiririte guthiurugana tondu right yaku ya gupicket na ku demonstrate ndiagirirwo ni guthukiria yakwa ya guthi guthukuma kana gugithi handu hangi no maundu maria Gen Z marauga na millennials marauga maundu maria turona na wakimona riu no ona ma MP ne manjiriria kwiongerera mushara we atiri o aya marahurire yes koguo maratu overtaxaga nigetha mongerere mushara ni turuge Daily Nation na nigetha tumurike ndacio ku turona hena ndeto nyingi muno mararunga haha na ndeto ria ikirirwo rito muno makiria herero tiaga Ruto's budget double speak na orwige president korwa kiugati ni akuboro kana yagukomba 1 trillion whereas President Ruto has directed Treasury to implement budget cuts across both the national and county governments. Ikaterwo onokoro Ruto ni arite Treasury ikorwo ikinyanyia mahuthiro mbeca thiini wa department kanite na nginya kuria gwa county no ugite no eguthi na mbere na gukomba kimanjiga kiega we kia mbeca no double speak ungimetaura na gikuyu ni kuga ate ni kuga menua iri aria kirikaniro kiugaga mugithura muthuri wa kanitha
mutigathure muthuri waragia na minua ati umuthi arauga uu rucio akagarura iyo ni ru double speak ndatahura gikuyu uria kihana uguo akwiraga umuthi watindika uhoro ri rucio agakuhe ng'ano ingi citaratwarana na uria arekite ate arakwirite riu iyo niyo double speak na ni ekuhotwo ni Kenyans tondu riu no mararigwa atiriri we twakuheire wira uturugamirire tondu ni twetikitie biu we umwe witu kugo ni uraerewa ewe hasora wakinya haria ri maundu mari ureka ri maratucokio na thutha akorire budget 3.2 trillion riu arorete 3.9 magoti no kuongerera arongerera maguta ri mehererio kire ona ri mari macoka haria mari 150 kd matire macoka kugo riu ukona gathiriri na nikio uraigua kwina crisis ya kenama we na mari ina thina me paro mahana reri raini cia reri ati wena gukwira uhoro wa ma matiri handu macemanagia mathia tareri ino emwe no uyu neno emwe no uyu matiratungana hari noguo niguo Kenyans maramwira na ni utuhenetie ihinda inene riu no akinyia budget ya keri o gitutwaraga iguru na magoti we tondu ugeikaraga Kenya ri na ndi kana ni kwirwa atakiragwo uria kuhana kuria ground gutire na mbeca we ni twiranaga nawe nginya uhoro wa nyumba cia biashara na biashara wambiriria andu othe no ukaya marakaya ucoke umongerere magoti na yete magoti mari iguru riu ninge wauma kwa magoti urauga haha ni uguthie ninge gukomba mbeca nyingi ukira irio rakomba na bado no matwiriire atiriri matigukomba no makombete mbeca nyingi ukira bazu so now no uraria ni makwenda marie wega matwire na maguta kai marongererwo tondu na ati cooking oil soap prices set to go up karathi kana betha tu karathi ate no indo irathi kihaica gona tondu the cost of cooking oil soap ati otokoro ikiongerereka glycerin is set to rise by double digit kwambiriria mweri uyu after Kenya imposed a 10% import duty kaira ndirakwira atiriri hetu amendment riu turirehagwo actini ria no finance bill ikihana tari kiundu omnibus kirongerera guku na guku riu tondu duty ikiri iguru ri no ikayari ni ikiadjustaga duties ici na gutire department ikoragwo ina corruption inene ta Kenya Revenue Authority we ni marorere tono toro maki aya uko ina fataliza aheanitwo na rinturi ari wira fataliza no aheanitwo ona ru maundu maria president arerwo ni tamacio no aheana fataliza njuru ku no guthakira nda cia andu mahute mundu muhutu ni murakaru riu ni akirakara biu na rinturi ari wira actually president ni tata nyitire uria Kenyans marauga tondu uri andu tacio ni mangibutitwo he should have dissolved his cabinet haya na tumwiraga atiriri we woire arataku aria mwekaga nao campaign na maundu maria mwekaga handu horore competence we warorire arata nikio muruga we want action not dialogue actually niguo marera hata kirundu ekite tiga finance bill he ndungi ona professional bodies ni mari ni ma join emergency maya tondu maroiga atirugira karatikana baithatu professional bodies and the civil society have dismissed President William Ruto's call for dialogue. Tondu no mene gwitiria kwenda civil society ya kwenda ndo makanithani ya kwenda kiba. Niguo no riu umenyewe no urauga ara dialogue no. Ni mari nginya ma professional. Na kagu ati ndenda ndo igana. Urenda we uratu urenda ndo igana niki ona ni ugitwitite tugikwire tugubatara ndo igana. Haha ona hatire na dialogue. Ndarabatara ati ku dialogue ni getha futane. Andu aria incompetent to ni tumoiri ona twana magweta andu ta atatu. Rinturi ni incompetent. Mundu gwetwo Macogu ni incompetent. Nginya we president woyaga wira wake ukaruta wa kuhinga cukuru na kuhingura. Ucio agirirwo gukorwo athiite na kumisha kuragomirwo haha ni madagitari thiku 91 ucio ni incompetent ni tuone cieko no we woire arata ukiriganirwo atiriri ukirani thirikari ni urabatara expert kahuru atari arata
riu ri ndui Uhuru nake arenda kurani thirikari professionally to ndio andu ona tutari twaigua ona andu matoikaine andu maruta wira riu guku ukoraga atiriri riu Kindiki uria urarutaga wira riu ni anjia gufail tondu kiria department iria ci thiini wa ministry yake ri ni cianjiriria gwika maundu matagirire ndaraobey court orders ero ni igoti undu ndaraigua acoke orage protesters taru hau agutia ri tarora mundu gwitwo Brian acoke atwire ati migomo ndiguthio Brian Kasain gathiti no akaratathi kana namba ithaturi karari horo igie kimwana kia miaka 19 na kirari na mwihoko munene muno makiria nginya na andu ao wa ukorwo agithie nginya university athomithitio na njira ya kugika kunene muno ni aciari yake niguo gathiti no ati his family struggled to educate him through secondary school na aratanyitwo guthi university no muturire wake urathirire na mirurungano ino riu niguo andu aya mari peaceful uramahura rithathi niki ucoke umamakie nginya ni ukumarehera KDF riu ana maugire ati ona kirehe KDF acio riu tukumachi nao tondu matigiukite kuhura civilians na ithu tutigukite kuhura kindu ithu tugukite peaceful demonstration kwi thumu kwi fataraitha waumite Russia nanse gathungo ni araririe na ungithika tathikana mbe mwe haraka ngathiti no ya Daily Nation ni ukuona ereto scandal at how Russian fertilizer donation vanished in high seas ungithika tathikana mwaja tiratarĩrio karugano ga fertilizer yaheanĩtwo kuma kuria Russia donated to Kenya by Russia last year disappeared in the high seas. New details. Yani ona ndiarekirwe ikinya Kenya Ports Authority yo yairwo na kuu kana ni we no iracokire guka ningi iratukanio na tiri na tondu batukanithie no baraukicirie ni njega muno na atukanio ni kana hihi ni yo twendeirio riri aria mbere no ni yakirirwo ni yaheanwo subsidy endio 2,500 na no igwa yari donation no gathungu ni akawega uthie na mbere na kuruta wira ucio uraruta ni atuhithuragiria itondu ici ni audits iria reka athi atara makunia akora ti makinyu tondu twari tugotwa na 33,835.9 tons no ciokire ki Kenya received 33,835 hado ha 34,400 ogore kuga hatena tani 564 nicio cioreire kuria koguo he mundu waikirie muhuko riu uguo niguo riu Kenyans maroria maundu maya tondu magikika mukirio guku riu ona uragitwira tukuhe time yake ni ungikite maundu already kaundu tangible uguo wa withdrawire finance bill ri ni tungionete 1 2 3 people aria magwetagwo makuite murigo uyu makue murigo no he kaundu kega mekite state releases 3.2 billion for Inua Jamii program area yake by the way turanie ri Inua Jamii ni njega tondu hakire mwene teithagia no ni turanie na we no ya kazi mtaani yo yake hedirio tondu ndui irokaga kuria macinani ekahe mundu matano make ki after gukiruta wira na wira ukiri okuo uri ungirutwo iyo yakiri stimulus tureka mucoke murihe pending bills iria bilioni 600 andu hithiti makombithirie thirikari wira no thirikari ndimarihe na invoices ci hau mwa kuriha niki kana mwendaga muheo kickbacks ni marihe actually mari tondu corruption iria nene hau riu pending bills icio ni ukaeragwo rehe kinai nigetha tukurutire tuguprocessere no menye riu kuriha mathire macio ri nimo megutuma tu stimulate economy tondu mbeca icio ni ciacoka moko-ini maria mamu supplyite na one mathie gwika maundu mangi actually ndamenya kile kiratuma andu marakare ni maundu macio na atongoria mageka kandu magacithi matareheririe taruga thitia the standard ri ni ukurikana mbugiririo ria ugo na andu no marigo ati niki kiatuma nginya kwa president andu marurunganira mararunganira na igo andu makiuria ciuria icio no tutathite muno ni ukuririkana ciana cia henio cia tunyo mbeca ati ni ratwarwa ngaku Finland na riu gathiti ino ni rakiaria horo igie mandago gukorwa gikinyo igoti-ini iguru ringi kindu kiretwo education fund ni tondu niwe akiri governor wa kuria Uasin Gishu turi o haha ri ithe macira matira withdrawirwo ni ndirakwira mundu uria uta withdrawirwo cira wa Kenya Kwanza ni uria uteyaritie uria makiaragia ma withdrawirwo mothe kuma wa Gachagua guko guo
makieherio andu aya nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ kwĩna evidence rĩrĩa macira mau meheririo rĩ andũ makĩanjia kwĩyũria ciũria ĩkatũndandirũ na tũracoka tũrareherwo fertilizer ĩyo tũracoka gũtirĩ wĩra macoke manjĩrĩrie gũthiĩ na ndege everywhere tirarikana nĩ ameragwo maumire gũkũ Nairobi mathiĩ na ndege haha Thika handũ mangĩgĩthiĩ Thika ona to ũgĩthi magũrũ rĩu monania opulence ĩyo rĩ macoke moige gũtirĩ mbeca rĩ na ithuĩ tũtirĩ tũrona project rĩ na magoti no tũrarĩha rĩ rĩu andũ nĩho maroria kana nĩho ciũria cianjĩrĩirie gũka where is the money going kana nĩcio icio tũraciona cikuĩtwo nĩ makonia cigĩtwarĩrwo kanitha rĩu hau nĩho harehire thĩna koguo finance bill yarĩ rĩrĩ kĩndũ gĩa kũripua maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere no tũtikoretwo tũkĩmona ithuĩ twĩ nawe twamaria haha twanamaria haha mĩaka na mĩaka atĩ nĩ tũrona gũtirathiĩ wega ngathĩti The Standard lĩ ndagĩka ĩmwe yatigara rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ between a rock and a hard place tũgakĩrwo today the youth are occupying everywhere gũkorwo makĩona their foreign comrades magũkorwo mothe magĩthi kũndũ guothe ũguo tĩrĩ yarĩ atĩ ngakĩ mbunge ngakĩ ũmũthĩ marenda kũnyaga kũndũ guothe gũtambũra na kũhe gĩtĩo andũ arĩa marakorirwo makĩũragwo nĩ tondũ wa mĩrũrũngano mũthuri rĩ ndarĩ na mũnyaka ti kwega nginya rĩrĩa kũrioneka action na kwaga action ndũĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩngĩ metamorphose gĩthiĩte naku kana kĩngĩthiĩ gĩtuĩke no mũhaka kuoneke action ona mĩciĩ-inĩ rĩ ũngĩigua nĩ kũnegenirwo mũno ciana nĩ iranegena na mamu wao nĩ aranegena kaĩ ũyũ mũthuri wĩkaga atĩ you take action ũtanamba kũmeta round table na nĩ ũramenya mathĩna marĩa mekuo rĩ take action andĩka ABC ruta prime whatever ĩyo mũmĩta prime cabinet secretary ndarĩ na ti constitutional toguo tũramwĩrire ũhoro wa CS na tũratũmwĩra nginya Wetangula we mwenyewe na wa Kenya Kwanza nĩagire watho wa kũmaveti na he mũhunjia watongoretio nĩ roho akĩhoithia akiuga Kenya kwisha nĩ onaga tarĩ kũhĩtia hĩtirie acha roho nĩ aragia Chamo nĩ anyitana na roho ũcio arauga tũrĩkie auga nĩ tũkinyie hau hatirĩ mbara na nĩ wega tondũ nĩ atũheaga ihinda rĩa gũtetera Wanjikũ na nĩ ngwĩraga ti ithuothe mũno no reke twarĩrĩrie Wanjikũ tondũ maũndũ marĩa Wanjikũ arauga no marĩa ithuĩ tũtũrĩte tugĩte nĩ tũmonaga tondũ tũkĩrĩ o bũrũri ũrĩkũ ũyũ no rĩu kwĩ angĩ matamonaga tondũ one ta marokaga matikoragwo bũrũri ũyũ moka Kenya icera nĩwe mũroki ndamenyaga mũciĩ mũrari nĩwe ũmenyaga rĩu tondũ matikĩraraga rĩ na ũyũ nĩ mwaka wa hiti ũrĩa wĩragwo ndũrĩ mũhoyano wa rigi mũtigane na magoti maitũ ũyũ nĩ mwaka wa hiti rĩu mũndũ nĩ ethe rigi wake mũndũ nĩ ebange asante Thank you. Tugetigana kijana wa mwalimu thĩinĩ wa ikĩra karuria Njũkĩ Mũhũngairwo twambe tũhũmũke kidogo nigetha mwari wa ng'ethe ambie ũkĩanengerane mbeca kũhĩtũkĩra *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 cagũra box ĩmwe harĩ 5 nigetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya 5,000 hinya *317# kĩra gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 cagũra box ĩmwe harĩ 5 nĩ ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca itiganĩte hau we no ũhotane nginya ciringi 5,000 twĩkĩrie tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩnyabara kana tũkĩmũrĩka tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ maũndũ megiĩ bũrũri o ũndũ ũmwe na itemi rĩa kanitha na kũbatie gũkorwo gũgĩkwo atĩa ndũgathiĩ kũraihu no ni mwari wa ng'ethe ambe werere mwaro atũterere Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.
Ũrutanagira nanie DJ Kariz. Nanie Wangari wa Macharia. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kurehera tabarĩra wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Itia waku turuthie. Tikonge nĩgo kugwa Kameme TV muthegi wa rũĩ. Bire mucemanio na ndĩra kinya tene. Bire mucemanio na Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩ na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV. Good morning mwiroreri, tugithi na mbere gukorwo tugikinyitanira nawe na ni mwihoko wakwa ati by the time thaici urakiarahuka kana urakiumagara kana we guthi na mbere gukorwo kiruta wira waku ni urakimenya maria magikirwo urito thiini wa gatheti citu. Gicokeria mundu gwitwo Maina Kihumo ngatho na mundu gwitwo Zack matutirithia o wega thiini wa ikereka riu ria gukimurika magatheti na twagitiriha na Maina Kihumo agikoro gitambukia magoro nigetha tugithi na mbere na ndereti guku thiini wa Kameme TV. Ririkana no turikorwo tugithi na mbere na ikereka ria kindu gigwitwo kayuka ruriri na Ngai kuririkania na njira ya gitio no thi na mbere na kunyitanira na ithui no ukorwo gitwandikira gitwariria